umwe wale mekaga interview rim kwe Friday negetha Ngoro ya burial the next week on Friday rim me wabici ni rim maigaga atiri ati kiundu giguka thiini wa meciri-ini mao ona moete mundu ge interview na makamuhe wira ucio makira atiriri kai tutangithie Murang'a to nikuo kihumo kia Mugikuyu tuthi tuone kana tukuona mundu ukota ukorwa kiaria Gikuyu fluently na tumuhe wira uyu wa kuruta wira ambiririe thiini wa akorwo agitangatha uhoro wigie unduire witu. So masirire Friday, so the following week on Monday mari ku Murang'a magioka kunjetha ndenda ukonithio uria Ngai arutaga wira miaka 7 mbere ri ni ndiri wa Murang'a na ndikaraga ndiye mundu Murang'a na guti mundu towaine no miaka ino yothe 7 ri Ngai ni andehete Murang'a na ngaikara kuo na ngambiririe gukorwo ngimemerekia thiini wa Radio Maria. Unfortunately tabarira ndarehaga every Monday yari ya unduire witu uguo niguo ndahostaga tabarira. You can imagine ati Ngai ndehingicaga. Can you imagine korwo andu acio mandicidire guthie Kiambu ri ni mangiangoria Kiambu asa. And the journey yakwa ya gukorwo ngiambiriria wira wa gutangatha thiini wa TV ni hau niho yatwikire gukorwo ikiambiriria. Thank you very much. Ugacokia ngatho cia manyamano twina CEO wa Mavahui Safaris kuhana atia utire na uru no murathio ro wega no turathio wega riu ri kirega tumagwita ha tukoretwo tukira andu uhoro wigie gukorwo magicera kundu kubuku tene especially kahindini gaka ga Christmas hi muramabangira ta Mavahui Safaris tariu ithui ni turabangira andu thabari cia nanja yani nja ya bururi kundu ta Malaysia, Bali, Singapore, you know, Zanzibar, kuria Cape Town na bado guku Kenya ni turamatwara kundu ta you know Mombasa, Diani, Masai Mara na Nyuki, you know, all those places. Ugira customers ya Mavahui atia kiringienda ndimere ni riri angikorwo ni urabanga gutwara family yaku kana aciari yaku kana ciana kana murata, you know, mwaje kubuku tene mutigatengere riria gutukire ini. So thank you ogu turakwira ogu tukwira ukite confirm ati thie na be na kubuku thie na be na kubuku thie na be na kubuku tondu wathi na be ukoro kibuku tene noguo wina advantage ya ukoro gika maundu macio mothe hurathimu 0718 na maundu maku mothe ni magicotetwo na njira njega. Thank you very much for coming. Asante sana. Ndakugeithia murori wakwa chaka kunyite ogeni thini wa tabarite ya muthenya umuthi meko wakwa ni tinamba ko kigacira thini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kurukuri guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njito gwa Karanja MC muboi wa baria marigo ni njokagia ngatho cia mwanya ni tondu wa wendo waku uthi nambe na gutuonia na njira ya gusubscribe na njira ya gushare na njira ya comment cokagia ngatho cia mwanya maita maige gurikanagia hindi wathi nambe na gusubscribe na hindi wathi nambe na gutushare ni tucokagia ngatho ni tondu tukorwo gituteithiriria ukorwo tugikora kuma gikiro kimwe nginya gikiro kiria kingi ria mukuigwa ndi brother ambassador wa kambuni fulani ma heaga nduike brother ambassador kuringana na following iria ndinayo na kuringana na influence iria ndinayo na mangeta kumenya ka kwina influence teyo icon you subscribe ite icon you follow te Facebook icon you thiete TikTok no wakorwo kinumirira na nikio ngura hingo ciothe ikuhe na mundu wendete to Ngugi wa Karanja either ni mundu ukenagio ni content yake either ni murata waku either niki ungeta kumusubscribe no mufollow no murumirire iyo niyo angeta kuhuthira nigetha ukorwo akiruta mawira maingi muno na tugacokia ngatho ngwenda kunyitoga nigetha bitike twana hamwe na ithuĩ tukurehagira tabarĩra cia gugutara ukuhigie na gukuonia njira rimwe ni tukurehagira maundu maritu na moko makira thiini wa uturo na kwina ndongi moka Kwiiturura guku na kwina ndongi moka ukena guku nikio gitumaga twituthe muri family maybe no ko kwina andu marigo twitagwo the Muri family because the Muri family ni tabarĩra ya gukorwo ikunengera mweke ukeyaria ukeiturura utekujanjwo na ukahena rugano rwaku kuringana uria ungihota gukuruhena na njira njega. Some of us nigetha tukorwo twikirite platform no twakirite platform nigetha kunengera mundu wothe wina kanya gake ngenda kuhena rugano rwake na rumwe ni rwa thiini muno especially ta ndeto cia ukorwo ati kwina ndeto cia gitanda-ini ringi ni waripirwo ringi hena mundu rakuherithia kiwendo ni kwina mundu rakorwo kigera na hendu kundu kungi utangithikiri tondu andu mekuga wi mundu mwaganu andu mekuga andu mundu mwega ithu tugikirite platform nigetha kunengera we mweke wa gukorwo ukeiturura na maundu maku mothe makomera tukirite family na kigwa ithu tutaga Ngugi wa Karanja MC TV twitaga the Muri family. The Muri family is not a group.
a family kundu kuria andu matunganaga na makota gukorwo makiaria matimenanaga tora brother yakwa gikwitiria guti undu ngimwikira ringi sister yakwa gikwitiria ngimumena mundu ucio mutingitigana niki tutagwo the muri family toya mundu mweke wa kwiyaria kwiiturura na mundu akena rugano rwake tutekumujaji because ona ithu ni tutikiti ona ithu tuthikagiria rugano ru we are not pure ona ithu twina mahitia mothe tondu mandiko migaga atiriri mundu uria ungiuga ti mwihia ni wa gutua ngai wa maheni no horo wa manduri thiini wake. Let me repeat again, ati mundu wothe ungiuga ti mwihia na ni mutheru na ni muthingu mundu ucio ti wa ma no wa gutua ngai ni wa maheni koguo ithuothe ni tondu tukoretwo tukihitia na tutire perfect in all our own ways na nikio twitaga a house that is full of imperfect people no twethaga tugakorwo tugikinya na tukirutaniria nigetha tugakorwo tugikinya kuria ngai endaga tugakinya tugacokia ngatho cia mwanya muno. Nĩngwenda kwĩmũkia gucokeria ngatho all the fans of the Muriu family andũ mutwendete na mu subscribe te kuma ndia twambĩrĩirie ũguo. I have heard ati kwĩna andũ nginya moyaga thimũ cia ratao maga subscribe, kwĩna andũ nginya moyete thimũ cia thũngũ andũ matatũĩ maga subscribe tondũ mekwenda family nĩtuĩke gũkorwo ĩkĩneneha mũno na ndĩmũcokagiria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa ũrĩa mũtwanaga hamwe na ithuĩ na tũgakena mũno tondũ wa ũrĩa mũkoretwo mũgĩtũnyitĩrĩra nginya hau tũkinyĩte. It has taken you gukorwo mũgĩtũsupport na kũrũmĩrĩra video citũ tũmakagĩria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo wanyu. Tondu wa acio ni njĩtagwo Ngugi wa Karanja MC Mũmbũi wa mbarĩ ya Marigũ na I'm a believer of Jesus Christ. Ni njĩtĩkĩtie Jesu Kristo na ndĩmũrũmagĩrĩra mũno na ndĩmwendete mũno because without God tũtingĩkorwo tũkinyĩte hau tũkinyĩte. There are people mangĩhota gũtaũra rĩngĩ kũringana na meciria mao mona rĩngĩ ta Ngugi wa Karanja na andũ arĩa merũagĩra the Muriu family no makorwo matirĩ ahonoku. That is their perception about it tondũ kũringana no wa kũintroduce Kristo kũrĩ we. Maũndũ marĩa atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Biblia kwĩna andũ aingĩ maigire atĩrĩrĩ ndagwĩta Jehova Nisi tondũ ndakuona wĩ mũthingu, ndagwĩta Jehova Rafa tondũ nĩ ũhonanĩtie, ndagwĩta Jehova Jireh tondũ nĩ ũhete. So Ngai ũmũmenyaga kũringana na ũngĩenda kũmũmenya. Ũngĩtũngana nake ũmũtue Jehova Jireh na nĩ mũheani rĩ then no kinyi hau ũguo rĩ hau no nĩho arĩ kwapiagira. Ũngĩthiĩ ningĩ ũmũmenya nĩ Jehova Rafa ũkorwo ũmũĩ nĩ Jehova Jireh na ũcoke ũmenya nĩ Jehova Rafa. So it will depend with how ũgũthiĩ na mbere ũkorwo ũkĩmenya Ngai mũno na ũkorwo ũkĩmũrũmĩrĩra mũno. Personally, ndikanaga rĩrĩa ndamenyire Kristo ndagĩ na interest ya kũmenya Ngai ũyũ no magirĩra rĩ akoragwo eu. I don't know whether reason kana rĩrĩ weri nĩ ũĩ Ngai ũrĩa arũmagĩrĩra akoragwo ahana atĩa, nĩ ũĩ Ngai ũcio akoragwo mũrutĩre wake wa wĩra ũkoragwo ahana atĩa, hihi nĩ ũĩ akoragwo na njĩra ihana atĩa because tũngĩtuĩka arata rĩ no ũthiĩ na mbere na ũkorwo ũkĩnjĩra nĩgetha ũmenye na ũmenye mũrutĩre wake wa wĩra. But most of the people nĩgetha wone kĩrĩa gĩtũmaga makorwo makĩhĩngĩcwo nĩ tondũ rĩrĩ andũ aingĩ mũno tũrũmagĩrĩra rĩngĩ Ngai ũtamũĩ, Ngai ũtendaga kũmenya ũhoro wake no kũigua wĩiguaga ũhoro wake. And a very good example nĩ example ta rĩu kwĩna andũ aingĩ mũno matũrũragĩra, kwĩna andũ aingĩ mũtũrũragĩra mwĩ America na angĩ mũgatũrũra angĩ twĩ Kenya. No kwĩna andũ aingĩ matũrũragĩra bũrũri wa ta rĩu nĩ ndĩrathiĩ bũrũri wa Dubai kana kĩheana example ta America tondũ nĩ kũrĩ mafansi maingĩ mũno matũrũragĩra na angĩ me Kenya na angĩ kũndũ kũrĩa kũngĩ ngũrani. Ithuĩ no tũheanage ta rĩu nĩ njũĩ atĩ ta rĩu nĩ njũĩ ũhoro wĩgiĩ president wa America etagwo Donald Trump, nĩ kũrĩ ucio nĩ njũĩ eho, nĩ njũĩ nĩ kũrĩ kũndũ gwĩtagwo California, nĩ njũĩ kũndũ gwĩtagwo Minnesota if that is the pronunciation, nĩ njũĩ kwĩna kũndũ kũngĩ kũndũ Dallas Texas na kũndũ kũu guothe ngũrani but niĩ personally ndathiĩ na gũkorwo ndĩkũĩ ũguo rĩu itarĩ ndathiĩ tikuo gũtie existaga. Andũ aingĩ mũno ũguo nĩguo tũkoragwo twĩna experience ya gũkorwo tũkĩmenya Ngai but ndũrĩ wagĩa na a personal experience with God, ndũrĩ wakorwo na personal experience with God. Koguo rĩngĩ we no kwaria waragia andũ arĩa angĩ tondũ rĩrĩ na nĩkĩo kũgĩkinya nĩ munĩko wa gũkũhĩtithia rĩ no ũkũhĩtithio nĩ tondũ rĩrĩ tondũ kĩndũ kĩmwe gĩtũmaga kĩngĩtũma mũtũũrĩre waku ũkorwo nĩ Satan gwĩkĩra doubt thĩinĩ waku na wage gwĩtĩkia atĩ Ngai eho. So you should not believe that God is there, you should know that God is there. That's the difference. Wĩtĩkio rĩ twĩtĩkagia maũndũ maria twĩrĩgĩrĩire nĩ magoka. Ũngĩthama thĩinĩ ibuku rĩa Hebrew 11 mweri wa mbere atĩrĩrĩ wĩtĩkio nĩ maũndũ marĩa merĩgĩrĩirwo nĩ magoka. That's the true revelation. Atĩ wĩtĩkio rĩ nĩ maũndũ marĩa merĩgĩrĩirwo atĩ nĩ magoka ũgetĩkia atĩ meho. It is believing but God, we know that God is there tondũ twanagia na personal experience with him anatũcerera anakorwo agĩtwĩkĩra maũndũ marĩa mangĩ mothe. So we should not believe that God is there, we should know atĩ Ngai eho thĩinĩ wa activities citũ,
thini wa maundu maria mothe twikaga taru thaa ici ri nditikitie mami witu niwe mami witu I know. So nä cigua kwä so nä tå batiä gå korwo tå kä menya må no nä tondå wa å guo tondå mandä ko maigaga atä thå ibuku rä a himbire nä 11 wa itha tuga atä rä må ndå wothe å ramatha no nginya ambe tä kie atä ndä ngai. So you believe ugeetikia ati ngai eho na ugakorwo ni uwi eho na ukamenya ati ni nie heanaga kuri andu aria manjiragia na utugi na utana. So I believe God is there na ni njitikiti na ni njui ati andu aria macaragia ngai na manakuna ni amaceragira na akamekira maundu mothe ma kwigania. Na nie kuma inde twambirie YouTube channel ya Ngoro MCTV, I have seen the faithfulness of God in the land of living. Ninyonete ngai mwihokeku muno mutoro-ini wakwa tondu kuringana na murutire wa wira wa ngai na murutire wa ungenda kumenya ngai muno na moto ko mugitwana nake no nginya umenye murutire wake wa wira. Sometimes ukamenya njira iria ngai ageraga na njira farafara iria ciothe ageragira nigetha ukakurikana ndothe mamwendete na maundu maria mothe ngai ekaga nigetha agutue uria we arenda. So umenye ngai no umenye murutire wake wa wira nigetha uhote gukorwo ukimenya hihi njira cia ngai cikoragwo ciana atia. And a very good example ingeda uko rugano rwanatuika an inspiration in my life ni rugano rwa mundu gwitwo Juthufu. Juthufu ri ni rugano ruheanagwo na ukoto ku describe nginya mutore wake na maundu maria mothe agereire na kuria guothe athire. But ndenda tu ni atiriri Juthufu ri ni aciarwo na aciarwo ri acirwo mwana wa last born na acirwo last born ri na acirwo eka mwana kanini muno ugatuika ni kamwana kega na kamwana onaria nyina ni karota kiroto na karota kiroto ni gathie kera aria nyina na kera aria nyina ni mona kamundu gaka karenda gutuikarira tondu gathire gakiuga atiriri ati ni ndona itia cia ngano 12 cikinyinamirira na hindi ria gathire kwira brothers ciake na sisters ciake ri uria kona ri makimuiguira wiru makaiguira wiru ri gutuika mandiko migaga atiriri ati muthenya umwe baba wao agigatuma gatwarire brothers ciake irio na gatwarira brothers ciake irio ri hindi ya makoni makiuga yuria muru wa maitu na makiana idea tondu kamundu gaka nigetuaga muno ri uria tugwika ri ni gukendia ni gukoraga tugukoraga na twakoraga ri nigetha gathire na tuthi tuhanie baba witu ati nigakareo ni ngai nigatuika ga gukua. But brother yake omwe ri akiuga aca uguo tiguo tungika katutagikendia i kuri andu aria marahetũka hari uguo. So Juthufu akiruta irima-ini riria miruthi na akiendio na agithia akiambia kuruta wira kwa mundu gwitwo Potifaru. Ai makuu athie kwa Potifaru mariko miga ati thini wa ibuku ria Genesis 39 verse 5 gati ati ngai akirathima mu Misiri ucio kuma ndire ciothe ciari jagni ciari mugunda na ke ngai akihota ku entrustera na ke Potifaru akihota gukorwo akientrustera mundu gwitwo Juthufu indire ciothe ari nacio kumeria ciari nyumba nginya ciari mugunda tiga no mutumia wake amutamu entrustire riu ngai agikirathima mu Misiri ucio mariko miga atiriri na wikinya handu mutumia you know the story mutumia Potifaru akiona mwana kio ni mwega muno akenda gukoma nake agitwaro akimuigirira kigenyo agithia agitwarwo jera. But the Bible says very clearly ati hindi atwarirwo jera iniri akigia favor. Undu mwe gwenda kumenya ni atiriri ngai mundu uria bangite kurathima no nginya amurathime. Thiri ibuku ria Samuel wa keri Samuel wa mbere chapter 2 igaga atiriri ni hana wacokegia atiriri ati Jehova ni woruta muthini kiara-ini akamuruta akamutua kurianira na nene. Koguo ri Jehova niwe wambaranagia na niwe ukoragwo kinyihia amwe no amuraga aria megutonga na no amuraga aria meguthina no unanehagia amwe na aria angi akamanyihia. Koguo ri uhoro wigie kwa uplift na wika maundu maria mangiri ucio ni wira wa Mwathani. So hindi ria Juthufu athire kwa mundu gwitwo Potifaru na neigirwo ni athi kuria jera akigia na favor gutuikaga atiriri ku jera ohetwo ri muthenya omwe ri gugiuka andu eri maimite nyumba ya muthamaki. Andu acio maimite nyumba ya muthamaki ri tondu maturirtwo guthi it's a very interesting story and you need to read it nigetha hote gukorwo kimenya na igura higo ciothe even if you're not going to read the Bible ni tondu ringi ni urenda gukorwo ugithoma kio kia ngai ndukimithome ta storybook mariko maigaga atiriri ati athoma ri acio matwarirwo kuu uguo ri muthenya omwe ri makirota kiroto marota kiroto uri ungi akiana kiroto anga niona akuite ikabu na akiana rugano ruri ruothe na akienda na mundu gwitwo Juthufu ri akihota ku interpret iroto icio akimwira we ni ugacokio na we ni ukoragwo na agicoka akimera atiriri hindi maundu maya mothe magatuika makuhinga ri ugadirika na hindi ugathi nyumba-ini ya metha-ini ya muthamaki. So
anake acio oria amataurire ri mwagithia kiuragwo nero ngiagicokio wira kwa muthamaki. Then miaka iririta ni magithire makiriganirwo ndiraheana ina njira ngwe muno tondu is a very long story and is a very interesting story. Mwanake uyu ri muthamaki muthenya umwe akirota na arota uhoro wa ndegwa imwe ndungu imwe miti miraihu uguo na gukiaga mundu mwa kuinterpret roto icio, but God has his sense of humor. Mwanake wacokirio wira kwa muthamaki akiririkana ati kwina mwanake wari kuria njera na mwanake ucio wari kuria njera ni marotire kiroto na marota kiroto akimainterpretera na mainterpretera uhoro ucio ikoro wiyama. So Juthufu agitwo na agiuka no kari muthamaki akimwira ndirarotire na akimwira ndaure ne atia na akimwira hihi ni uko kwira miaka 7 ya futhi na miaka ingi ya ng'aragu na waga gwibanga miaka ino ya futhi wigirio cia kuigana ya ng'aragu igoka andu aku ni maka affect na njira nene muno. Akirwa atiriri we to no hota ku interpret kiroto giki ri we no we ungihota ku implement kiroto giki na hota ukoro ki interpret kiroto giki implement maundu macio mothe wenda kuga na heguo niguo Juthufu atwikire munene. And to cut the long story short, mandiko makoiga atiriri ati thutha wa miaka 7 thutha wa kuiga irio ri niguo brothers ciake mokire na makimuinamirira o toria gwa predictirwo ni Ngai. Ndenda kumenyithia mundu wothe uratwira ni atiriri Ngai ni kuri njira igiri Ngai ahuthagira muno kurathima mundu. The difference between God and the devil ni maundu maya mothe ati Ngai agiguka gukurathima ri ni ago prepareaga kuma level eno agutware level eno because whatever God is interested in your life, he is interested na gugutua we. He enda character yaku ni afata muno tondu character yo thiini waku ni agoro muno gukira maundu mara mangi mothe. Ugithema thini fuku ria Romans 3:5 ri mandiko maigaga atiriri chapter 5 I think it is 5:3 atiriri ningi ni tukenaga tuona mathina tondu mathina mareha kumiriria na kuo kumiriria ukarehe gwikindira na kuo gwikindira gukarehe kirigiriro. So that ati nitukenaga tuona mathina no thi thome thini fikuri ya Roma 5 Romans 5:3 ningi nitukenaga muno tuona mathina tondu mathina ri marehaga kumiriria na kuo kumiriria ri gukarehe gwikindira na kuo gwikindira gukarehe kirigiro ni tondu ri ino niyo process mundu ageraga ayuka kugia na kirigiro. Mundu akamba kona mathina wona mathina ukamenya mathina matininaga mundu na kuo mathina mau marehere ukarehe gwikindira ungigatungana mundu wigwa mundu ucio nekindirite ni mundu Ngai agereirie na akaruta. Neyo process ira Ngai ahuthagira gutua andu anene muno amba agakuruta agacoka agagutua nake Saitani amba agakuhe indo ciake agakuonia ikeno ningi agacoka agakwira thogora ya maundu macio mothe winamo ni maya. That's the difference. Na nikiona riri Juthufu ri no nginya angiagereirio process yo ni Ngai. I don't know the process ndiamenya wi thiini wa process ni iriku na ndu niki Ngai arenda gugagutua muthenya umwe arakugeria process ino nigetha akuharirie nigetha ukiagutue nigetha oke eke maundu maria mangi mothe na no nginya tutuike andu akurutika nigetha tugie andu mena kirigiro. Toguo tuga thiini fuku ria Roma 5 marira tugati ningi tukenaga muno tuona mathina tondu mathina matumaga tugie na gwikindira na kuo gwikindira ukarehe kirigiro nakio kirigiro ni kiu twinakio ati muthenya umuthi ni tukinyite hauguo tukinyite. Can you see the dot? Ati Ngai na uta Juthufu no nginya ngiatumirwo atumwatware irio atwaro irio aikio irimaini no nginya kungiari na andu mangiagereirie hau uguo no nginya ngiendirio. Ati Ngai ndehingicaga atumaga maundu mothe mahanike kwihinda riria agiriire ni undu wa kahinda karia kagire tondu ati God makes everything beautiful at his own time. Uguo niguo mandiko maigaga. Koguo ri Juthufu niwe ucio ni atwaragwo kwa Potifaru no nginya Ngai angiarathime mu Misiri ucio no nginya Juthufu angiigiririo kigenyo na nginya aigiririo kigenyo no nginya angiatwarirwo njera nigetha interpret roto cia andu arieri arike ku interpret cia andu arieri na mathie na mariganirwo niwe na mariganirwo ni uri acoke muthenya umwe maririkane na Juthufu atuike mundu munene na interpret kiroto aige irio icio na muthenya umwe brothers ciake meuka kugira irio no toria kwari kwandike
maundu macio mothe magituika ma kuhinga. Sometimes riria Ngai aratugereria process na enda gwa kindu kirimo kinene eri, Ngai ni endaga gutugereria maundu-ini nigetha aturute na turutike na tutuike andu mekindirite na andu mena kigiriro. Ni njukira andu ngimono maratwira muthenya umuthi today no korwo Ngai agutute you are single mother ni tondu Ngai ni enda gugutua na akuharirie na agutue kindu kimwe kinene muno na ndubati kwiria the state that you are in no korwo ringi kumena kuria wamenirwo ri tiwikare hau ni ukire hote kumove andu nigetha hote ukorwo ukiumiriria andu ingi muno thiini wa miturire yao no gatuika kindu kimwe kinene muno tondu Ngai ndehingicaga na maundu maria mothe Ngai eka ni tondu wa gitumi kiria kiagirire and as long as ni guikara thiini wa thabari iyo Ngai ni gugutua no mundu gwitwa Juthufu agiuka agituika mundu munene muno otoria kwahanikite na rimwe riria Ngai egutugeria muno thiini wa maundu maya mothe ri ni tukinya handu ni tukaigwa rimwe ni tugerie mwaki-ini but the only thing that we need to do ni guikara thiini wa process-ini iyo na kuona uria Ngai agituteithiriria in my life. Ni ta Ngugi wa Karanja ni mundu maria ndanona Ngai akinjikira muturire-ini uyu ni matumite njitikie na God na hinya muingi muno and I can confidently say without fear of contradiction ati God has been so faithful thiini wa muturire-ini wakwa and I'm going to give you a very muturire wakwa tungeta guthoma naguo na maundu maria nyonete Ngai agika thiini wa muturire wakwa. Mundu mwe nyonete Ngai agika thiini wa muturire wakwa ni atiri ni Ngugi wa Karanja muthenya umuthi ngoretwo ngikara thiini wa Murang'a town for the last 15 years na maita maingi muno ndanahena rugano ringi no mahana andu ingi muno makaruthikirie makaigua ati ni uria Ngai atumire na ngigia na kuma ndetikia Kristo mwathani na ngimutwe murumire wakwa na ngiambia kwihinga kuria na kunywa na ngiambia kumumatha muno tondu ndenda Ngai agatuika na ndue kindu kiria giothe arenda kundua hinde de submitire kuri we na ngisubmit guthi na mbe na kurutika kuri Ngai ndarikia guthomera wira otangathi na ndahena rugano maita maingi no ngurucokera ndathire kundu gwitagwo Murang'a kundu gwitagwo Murang'a na ngithi ngivolunteer miaka 7 in a radio station Murang'a itagwo Radio Maria na ni njoroga no ndana kuheana ndaikarie miaka iyo 7 ngirutagira na ngirutanagiria nginya hindi ndonio wira wakwa kwa Ngoro nike gwe a very interesting story nigetha wone Ngai ndehingicaga no ndanona Ngai akirutira muturire-ini wakwa hindi ria Ngoro TV maigire ni mekwenda gwetha mundu wa kustaga tabara ya unduire witu kuringana na rugano rwa ndanaheana maita maingi atiriri ni mekite interview ciothe na marikika interview ciothe ni Ngugi wa Karanja ona ndie na opportunity na dionete ta gutuika kindu umwe waria mekaga interview ri kwi Friday nigetha Ngoro yambiririo the next week on Friday ri me wabici-ini ri maigaga atiri ati kiundu giuka thiini wa meciria-ini mao ona moete mundu ge interview na makamuhe wira ucio makira atiriri kai tutangithie Murang'a town ku kihumo kia Mugikuyu tuthi tuone kana tukuona mundu ukota ukorwo keria Gikuyu fluently na tumuhe wira uyu wa kuruta wira ambiririe thiini wa akorwo agitangatha uhoro wigie unduire witu so masirire Friday so the following week on Monday mari kuu Murang'a mayoka kunjetha ndenda ukonithio uria Ngai arutaga wira miaka 7 mbere ri ni ndiri wa Murang'a na ndikaraga ndiwe mundu Murang'a na guti mundu twaine no miaka ino yothe 7 ri Ngai ni andehete Murang'a na ngaikara kuo na ngambiririe gukorwo ngimemerekia thiini wa Radio Maria unfortunately tabarira ndarehaga every Monday yari ya unduire witu uguo niguo ndahostaga tabarira you can imagine ati Ngai ndehingicaga can you imagine korwo andu acio mandecidire guthie Kiambu ri ni mangiangoria Kiambu asa and the journey yakwa ya gukorwo ngiambiriria wira wa gutangatha thiini wa TV ni hau niho yatwikire gukorwo ikiambiriria na maundu mothe magituika makorwo makigacira niki ndimunira Ngai arutaga wira mekiro 7 ndaikarie kwa Radio Maria go volunteer hena maundu matatu ya funduthirie muno muturire-ini wakwa 1 ati ni turabatara kwihokaga Ngai gana kuigana mandiko migatiri ni fikira Romans 6 tugatiriri kurumirira meciria ma mwiri marehaga gikuo no meciria ma roho ni ma muoyo ati kurumirira mubango wa Ngai kurumirira Ngai na ikuguide ni kurehaga muoyo kindu kimwe kia mbere ni ati ni wega kwihokaga Ngai na hau namba-ini imwe ati Ngai niwe otonganagia na Ngai niwe othuraga andu aria kwenda kurathima na niwe utuma maundu mothe matuike makoro makigacira na mandiko makigatiri ni fikira Jeremiah 17 mweri wa 5 niugaga atiriri ati kugwatwo ni kirumi
nĩ mũndũ ũrĩa wĩhokaga mũndũ wa gũkũ thĩ kana akehotera ehoke hinya wake we mwene. Mũndũ ũcio hana ta mũtĩ ũhandĩtwo werũ-inĩ kũndũ gũtangĩkũra kĩndũ. Mũndũ ũcio gũtirĩ wega ona ũrĩkũ angĩona. Nĩ mũndũ ũtangĩona wega ona ũrĩkũ. No mũhari wa Karanja akiuga atĩrĩrĩ, kũrathimwo rĩ nĩ mũndũ ũrĩa wĩigaga Kristo na akamũtua nĩwe mwĩhoko wake. Mũndũ ũcio hana ta mũtĩ ũhandĩtwo ndere-inĩ cia rũĩ, ona hĩndĩ kwagĩa riũa mũtĩ ũcio ndũmakaga mũno tondũ mĩri yao nĩ ĩkoragwo ĩ mĩriku mũno, na ndamakaga nĩ ũndũ ona ũrĩkũ. No hau ĩkiuga atĩrĩrĩ, ĩkiuga atĩrĩrĩ, niĩ Jehova thuthuragia ngoro ya mũndũ na ngamũrathimĩra kũringana na ũrĩa we atariĩ. Jehova nĩwe ũthuthuragia ngoro citũ. Sometimes na nĩkĩũragwo atĩrĩ ngoro yaku no nginya ikare ĩtheru, tondũ rĩrĩa Mwathani enda gũkũrathima rĩ, kĩndũ kĩmwe aroraga ngoro yaku, nĩ ngoro yaku. No ũkorwo andũ aingĩ mũno makĩrora no ũkorwo no mone you're not beautiful kũringana na meciria mao, rĩngĩ no mone ta ũtarĩ mwega kũringana na judgment. No hĩndĩ Ngai yoka gũkũrathima rĩ, Ngai no nginya arathime mũndũ wĩna ngoro njega. And sometimes nĩ ũngĩora andũ aingĩ mũno, andũ arĩa Ngai wonete, na nĩ kwenda kwena example ĩno, andũ arĩa Ngai ambararĩtie thĩinĩ wa particular families. Kwĩna andũ Ngai ambĩrĩirie thĩinĩ wa families citũ, na wĩra ũrĩa ĩkorwo nĩwe Ngai akũrathimĩte nĩgetha ũkorwo wĩ gĩtugĩ gĩa family yanyu. Ta thiĩ wĩke research ĩgiĩ andũ acio angĩ anyu othe, ũkona korwo nĩ ng'ania witũ wĩna kĩrathimo kĩrĩa ndĩ nakĩo no korwo ndangĩtuonaga. Ukona God does not make a mistake, especially when God want to bless you. Nĩ aroraga mũndũ ũrĩa wĩna ngoro njega nĩgetha amũgaithie kĩrathimo, nĩgetha ahote gũkorwo ikinyirithia. Nĩkĩoragwo atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa lean not your own understanding, wĩhokage Ngai no mwĩrĩgagĩrĩre tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku mũno mahinda-inĩ me mothe. Mũthenya ũmwe Daudi orĩtwo nĩ hinya mũno rĩ, thĩinĩ wa ibuku rĩa Psalms 43 verse 5. Daudi hĩndĩ mwana wake akuire na akĩgĩa ruo rũingĩ mũno rĩ, nĩngenagio nĩ Daudi mũno na nĩthomaga maandĩko make miuga atĩrĩrĩ, Daudi akĩambia kwĩyaria na ngoro yake akiuga atĩrĩrĩ, ngoro yakwa ũkĩinamĩte nĩkĩ gĩgũtũma ũcakae? Wĩrĩgagĩrĩre Ngai nĩamu nĩ ũrĩcokia ngatho. Andũ arĩa matũranaga na Ngai gathabarĩ nĩ mahotaga ku understand mũrutĩre wake wa wĩra, nĩ moĩ njĩra iria ageragĩra, na nĩ moĩ mũrutĩre wake wa wĩra. Maandĩko miuga atĩ ng'ondu ciakwa ciothe nĩ cinjũĩ na nĩ ciguaga mũgambo wakwa. That is what the Bible says, atĩ ng'ondu ciothe ciakwa nĩ cinjũĩ na nĩ ciguaga mũgambo wakwa. Ĩyo yuma point number 1, maũndũ marĩa mothe thomete kwa radio, atĩ nĩ wega kwĩhokaga Ngai igana kwa igana tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku na Ngai nĩ mwega. Ona kwĩna andũ miuga if you do not even trust God, what about nature? The nature itself. Tondũ ici ndũngĩũka haha ũguo ũhande mboco no expect ũkagetha mbembe. You cannot do that. Koguo rĩ, ona ũngĩkorwo ndwĩtĩkĩtie Ngai rĩ, why can't you believe nature? Atĩ ũngĩhanda mbembe ũkagetha oro mbembe. Thĩinĩ wa ibuku rĩa Agalatia 6:7 njuga atĩrĩrĩ, mũtikanaheneke, Ngai ndanyũrũragio, kĩndũ kĩrĩa mũndũ ahandaga no kĩa akagetha. What am I saying? I'm saying no nginya ũmenye Ngai ũyũ ũrũmagĩrĩra rĩ, arutaga wĩra atĩa, meciria make rĩ mahana atĩa, nĩkĩ kĩu aroraga, ũthingu rĩ nĩ kũrimbacaika, ũthingu rĩ maũndũ macio mothe warora. Kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe ndathomire mĩaka ĩyo 7, atĩ nĩ wega kwĩhokaga Ngai igana kwa igana, na Ngai nĩwe wambararagia andũ amwe na nĩwe ũnyihagia arĩa angĩ, nĩwe ũkĩaranagia na nĩwe ũtonganagia, nĩwe ũragaga na nĩwe ũtũragia muoyo. Believe in God, number 1. Number 2, ndarĩkire kũmenya atĩrĩrĩ, that as long we need money, but money is not everything. Nĩma nĩtũrabatara mbeca, nĩtũrabatara gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe, but when you have God you have everything. And I remember, and God was preparing me for the ministry that we have. Ministry kuma hĩndĩ twambĩrĩirie thĩinĩ wa the Mũrio family rĩ, Ngai nĩ atũheire ministry, na ministry Ngai atũheire rĩ nĩ ya gũthiĩ kũrora andũ arĩa ahinyĩrĩrĩku na kũmakĩra manyũmba. And mark you, Ngugi wa Karanja wakanagĩra mũciĩ rĩ, niĩ ona ni personally rĩ ndirĩ na gwakwa mũciĩ, njiguaga andũ makiuga hĩndĩ nacio, but forget about those people. But atĩ Ngai agĩtũhe ministry ĩno nĩkĩ? Ngai andutire mĩaka ĩno 7 atĩrĩrĩ, ndũrabatara kũiya mbeca ciene nĩgetha wĩtongi. You can still survive as long as God grace is with you. Ndũrabatara gũthiĩ kũiya andũ arĩa angĩ, tondũ wahanda kũiya kũu no gũgagũcokerera, warĩria angĩ ruo no gũkagera, weka andũ arĩa angĩ ũru onawe ũru ũcio nĩ gũgagũcokerera, waharĩrithia andũ arĩa angĩ onawe kĩu nĩ kĩndũ wahanda, because ũguo nĩguo thĩ ĩkoragwo ĩhana.
assume na nikio gutuma God was preparing me nigetha hote tondu kire gutuma tote gwaka nyumba nyingi muno tondu twarikia project ino tugeke no twarikia ino tugeke no assume guide adutire horo wigi kumuyoka I'm greedy tutingiotete guko tugikinya haha uguo hau tukinyite na maundu maria mangi mothe no ndu cio ngi wa gatatu thomete gukorwo ndi kugu uguo ati Ngai ni ari thabari iria ageragiria mundu nigetha oke amutwe kire giothe amutuaga because that is how God operate. What am I saying? Ngenda kumiria mundu wothe uratura muthenya umuthi, somebody who may feel uraigwa ena ruo ruingi muno rwa ngoro na akaigwa ni atitikitwo muno ni maundu undu mwe ngenda gukwira ni atiriri, you do not have to give up. One of the interesting story that I follow in the Bible and I love that woman ni mutumia wetagwo Hannah. Hannah sometimes ni karejaga muno na ni utumaga hote gu keep on thini wa thafari ni ya kwira thini wa maundu maria mothe hotaga gwika gutikaga atiriri ni kwari Penina na ni kwari na Hannah na andu acio othe ni metikitie mwathani. Riu ri mandiko makoiga atiriri ati Penina ri ndari na mwana, Hannah ndari na mwana na ndari na Hannah tondu Ngai ni ahingite nda yake for any reason tondu maundu maria mothe Ngai ekaika na gitumi for his own glory ni tondu wa ugoci wa ritwa riake, and that's how God operate. Ukona Ngai agikuhingira murango umenye Ngai na gitumi kia kiganu. Sometimes I have learned gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa mirango iria hingurite na iria ingi ahingite. Sometimes we never understand no ko ringi mundu ucio wa gutigire ringi uigua ringi ni akubetreire no korwo Ngai ni onete mugikahikania nake no ugakuraga. You know, mandiko maiga ati Ngai aragia horo wa kirikiriro anyitite kiambiriria na rimwe ndanona atiriri rimwe ndanacokeria Ngai ngatho na ngamutetia muno Ngai. And a very good example ni hindi mwe ndathite gwika interview gwa Kameme ndarikia guthoma journalism ndathire gwa Kameme na ngika interview ona itarikitie na ndeka interview na ngihetuka na gwatuka ni ndahetuka ngiro jetereria ngwambirie guthi gutangatha. That was back 2010 but before itambiririe ri guka management na guka management gicenjania maundu ngiro ndikambiririe wira hindi ono ndaiguire uru muno na ngira Ngai ni wanjonora tondu ndafastite na ngahoya na ngathaitha Ngai muno nigetha tuike wa kundirikana but Ngai akihinga murango ucio. But hindi ndaikarire ri ona ari othe mandikitwo kuu ri magifutwo wira ngiona Ngai etupe Ngai ni kungiririria urangiragiriria ndigathie guconokwa ingiambiriria muturire wakwa in a long note. Ndenda kumenyithia ngwene ni atiriri mirango emwe Ngai ahinga miturire-ini itu ri you do not have to be bitter about it. Ndurabatara ukorwo wi bitter ni tondu wa mundu ucio wa gutigire, ndurabatara ukorwo wi bitter ni tondu wa mundu ucio wa kunyararire, ndurabatara ukorwo wi bitter ni tondu wa mundu ucio ringi wa gutigire ringi ni agutigire na mwana ni mani agutigire na mwana but Ngai ni aguteithagia, Ngai ni akuhete hinya no ukorwo agutigire ni tondu mwihoko waku ungia wigire hau uguo na wage kwihoka Ngai na thabari yaku itike ya ukorwo kineneha. I'm not saying that we celebrate Kim, but ndaraniria atiriri as much as I celebrate mirango iria Ngai ahingurite muture-ini wakwa, I need to celebrate mirango iria mihingagira. Muthenya umuthi ni njokagiria Ngai ngatho, thengio Ngai ni tondu wa murango ucio tahingurire tondu kono wahingurire murango ucio ingiabutanirio hamwe nao na maundu makwa mothe matiangiatukire magukorwo magikinyanira. So Penina ri mundu gwitwo Hannah ri muthuru wake ni amwendete muno but mandiko migaga atiriri Penina akia kuiganira Hannah na ndira make mistake Hannah akia kuiganira na mandiko makoiga atiriri ati Hannah ri akimenya njira imwe agituike wa gukorwo agikinya kundu kuria thiaga no athaithire Ngai na athaitha Ngai amutore thini wa gikiro kiria kingi. Sometimes we maundu macio mothe wendaga ri ni uri mwaki wa kumenda. Mandiko makoiga atiriri thini ibuku ria 1 Samuel chapter 1 ati Hannah ri ni mathia goro mwaka gucokeria Ngai ngatho na agithia gituria maru na athie guturia maru agathaithaga Ngai amuririkane utuko na muthenya to an extent ati ginya iromo ciake cigatuka cia kwiyoya. Ni njui mwana igwo guo ginya eria kimura ehe mutumia uyu uri ucio wina guo ri eheria haha uguo na Hannah akimwira ati muthuri uyu ti kurio nditwo ni ngoro yakwa nguhororagira mbere ya mwathani. Do you take your things to prayer? Ni uthia guthaitha Ngai na kumuhoya atuike wa gukuririkana maundu maria mothe winamo. Ni uthia kweheana kuri Ngai, ni uthia guthaitha mathina maku wiraga wiraga andu kana wiraga Ngai. Hannah akidecide maundu make ariraga Ngai, ni ngoro yake ahororagira kuri Jehova nigetha Jehova atuike wa kurimurikana. Hannah akimenya atiri I'm going to go deeper thini wa kindu giki ndirenda akirira Ngai mwathani ni amenyaga arenda ki mwathani koro wa njigua
uhe kana gakahi no niki urenda mwaka uyu do you know what do you want ni wamenya niki ki urenda ni wirite Ngai ogo ni kana ri urenda kana kahana ati no nginya ukorwo kimenya. That is number 1. Number 2, agira Ngai atiriri mwathani ugikanda thimana kana gakahi kana kau gatikenjwo. That is number 2. Before akerete ugikahe kana kau ni ngagucokeria akiona mwathani ndaraigwa agikaikuruka akimura mwathani ugikahe kana kau gatikahutio na rwenji onari. And finally Ngai agituika wa kuririkana mundu gwitwo Hana na akimwecia na ingi nyingi muno. Are you passionate about your prayers? Are you praying na Jehova no kamurikani ukimwira gatiriri mandiko thini fia I think it is Isaiah 61 yugaga atiriri Jerusalemu ni bangite hingo mbere yaku ndukanareke mwathani ahuruke kana asoge ureke asoge atakuhingeirie mehitwa na ciraniro. It is our work. Ni wira wakwa witu guika tukiririkanagia Ngai ati we no ugite ndigakombaga nini ndikombanagira ati ni nditongoragie ni ndirigagiria. Look for the scriptures. One of the best thing yana ndeithia muno in my spiritual journey ni gwetha mandiko, because mandiko miga ati Ngai ndangithie nja wa kiugo giake ati ni aroraga kiugo giake nigetha akihingie. Mandiko miga atiriri ati Jehova we niwe ugite ati ni ndigatuika wa mwisho ni ndituikaga wa kiambiriria. Mandiko maku Ngai moigite ati ni urithiaga mbere yakwa. That is Isaiah 45 ukiheragia mihingi coro yothe nigetha mwathani nduike wa ukorwo githie. We mwathani ugite thini wa Isaiah 43 verse 18 ati ni ugwika undu ungi mweru muthenya wa umuthi. Ati okera mwathani atiriri thini wa ibuku ria Psalms 2 verse 8 ati niki kiu urenda thi nengera nigetha gituike giakwa. You need to look for scriptures nigetha uririkanie Ngai, na waririkania Ngai ni egucokia mahoya maku tondu Ngai ndangithie nja ya kiugo giake. Ngai akiririkana mundu wetagwo Hana na akimuhe kana no ngithama thini wa chapter 2 1 Samuel chapter 2 yugaga atiriri riu thata nigite ciana mugwanja. That's how God operate. That's how God operate. Na maundu maria mothe hoyaga Ngai na maundu maria mothe wikaga no nginya hoye Ngai no korwo intentional about it tondu guo niguo Ngai ekaga. Kindu kingi urabatara kura thini wa muture waku, it is what you say about your people. Life is spiritual. Life is spiritual. Ugithama thini wa ibuku ria Psalms 21 verse 18 atiriri mundu maundu maria aragia ni mwaturanagia namo. If you confess defeat, maundu macio ni mukorwo winamo. Na mandiko maiga ati na maciara mayo no nginya mundu ucio atuike wa kumaria. If you confess bad things about yourself, if you confess bad things about you, you always see the bad things coming into your life. No nginya, you have to watch your mouth. Watch your mouth what you say. Neketera gwatiriri let the weak say I'm strong. Let the weak, that's what the Bible says. Atiriri gutinira ati mundu ucio wina mathina ri ni ete neighbors mambie ku discuss mathina ati mundu ucio uragerera ruo ri ati ni andu aria maragerera ruo taru nigetha magerere. We need to confess and have faith ati Ngai ni egwika maundu mothe ma kugegania. And that's why the Bible says ati faith thini ibuku ria Hibini 10 muhari wa mbere ati witikio ni maundu maria merigirirwo ukamonaga ta meho. You confess ati I'm blessed, ndi murathime, ndi na favor ya Ngai, Ngai ni kuhingura mirango, Ngai ni guthia kihinguragera. And that's why I'm encouraging you, look for scriptures iria ciragera mandiko, how interesting the Bible is ati mathina mothe maria mothe turagerera ni kuri na mandiko Ngai atuhete, na macio Ngai atuhete tungihota gu claim na tuhote kumahuthira na Ngai atutue kindu kirenda gututua for his own glory ni tondu ogo ci ritwa riake. So you need to confess good things about you. No korwo muthenya umuthe you are down, but rucio rwakwa rwi moko-ini ma Ngai. Ngo wa Karanja atiriri our tomorrow must be greater than today. Maundu mamwe nyonaga ngenjoy muthenya umuthe, and this is a personal testimony about me. Ni maundu mamwe da confess when I had nothing. Ni maundu mamwe da na confess ati ni ngatuika ndi uguo ni nderaga Ngai ni ngenda wakorwo ndi kuna na muthenya umuthe ni njoyaga. Sometimes muthenya umuthe ni mwenye nyona Ngai ni acokagia mahoya ndahoete like 8 years ago na ndiamenyaga na ndariganirwo tondu maundu maria mothe tuhoyaga ri no nginya ukorwo ukira Ngai no ukorwo umwirite. So na Ngai no one Ngai tariganirwo. A very good testimony ngwenda ukuheri. A friend of mine etagwo Mama Arnold, and she's a good friend of mine. Ni aturaga ahoyaga Ngai ni akenda Ngai amuhe mucii Thika. Na fortunately kana unfortunately ri Mama Arnold ri agitumwo wira kundu gwitagwo Murang'a.
atuma gwitagwo Murang'a ri agithie akiona Ngai taikarire muno ona Ngai taikarire muno na akigura mugunda kuu na agiaka naka ri akiona Ngai tariganu ni mahoya maria amuhoyagira. But let me surprise you, 10 years later akihurwo thimu ni murata wake. This is a true story. Ahorwo thimu ni murata wake ri akimwira atiriri, mama Anodi ni turagire na green card na ni tuguthi guikara muci wa America, so twina muci witu twi haha oguo wi hathika na ni turenda kuwendia na turenda kwenderia murata witu na bei angiahotire kugura. 10 years later Mama Arnold akigia na muci uretagirira. Some of the things that you pray ni wahoire Ngai agakuririkana no kiona Ngai tariganirwo, but I want to encourage you that one day one time you are going to see all those dreams coming to pass. Ni ukona maundu macio mothe magituika maukinyanira tondu Ngai ndahenanagia na Ngai ni muhingia wa ciraniro. Tondu mandiko migaga atiriri thiini ibuku ria Jakubu 1 yugaga atiriri verse 5, no cio gatagati-ini kanyu agite ugi ta ni ahoe Ngai uri uheanaga na utana na Ngai ni ekumuririkana na Ngai ni egutuika wa kumurathima. You must go to God ukimenyaga Ngai yeho na wamenya Ngai yeho, Ngai ni egutuika wa kuhingiria. Mandiko thino Ahibrania that is 11 verse 14 if I'm not wrong atiriri, ni undu wa gwitikia Sara akio hinya wa kwigwatira ihu ona hindi iria ahanaga ta imukuo. Because of faith. Faith move mountains. Faith ni sajagia maundu maria mothe. Na faith ni kuonia Ngai that you believe in him 110%. Ati we mwihoko waku na kirigiro ni Ngai tondu Ngai ni wohingagia. There is no difference ati akoya ati mathaa matano rwero hoye mathaa matano. Faith niguo tunithino ibuku ria Hibeni 10:6 ati witikio niguo hutagia Ngai ti kuoya mathaa matano kana mugwanja. Witikio na tuna thiini wa witikio ri thiini wa Hibeni 11 witikio ni maundu maria mothe merigire. Those things that you are believing that God is going to do it, you believe that God is going to do them because he has the capacity, because no ahota gwika maundu macio mothe. Nikio tumwitaga tugwita kihotu wa mothe because no ahota gwika maundu maria matangikwo ni mundu. Then when you believe that ati no ahota gwika maundu macio mangi mothe, no nginya uhota guthie kuri we. Na nikio rero atiriri hindi ria wathie kuri Ngai ri, you must believe that he is. Witikie ho ti ati wathie undautite tondu thiini wa Jakubu 1:3 yuga atiriri tondu mundu no uriko ucio gatagati-ini kanyu wagite ugi ta ni ahoe Ngai uri uheanaga na utana na ahoe atathanganitie ni uko mundu uthanganagia ahana ta ikumbi ria iria-ini urerorogio ni mai. Ucio ni mundu wa ngoro igiri ndakanerigire ati ni akaheo kindu ona kiriku ni Ngai. So when you have doubts, when you have all those things, wira ati no nginya wambe witikie nigetha Ngai acokie mahoya maku na witikio waku no nginya you have to build your faith. Na twatha tukimwira atiri uku thiini wa murio prophet ni amwirite ona njigua andu rangi makimwira makamwira atiriri before uthiete guthomerwo kiugo kia Ngai, you must make the word of God umutue murata nigetha uthome. Tondu ibuku ria Romans 10 verse 20 yuga atiriri na guo witikio ndumana kindu kingi tigo kuigua na kuigua kiugo kia Ngai. So you cannot have faith if you do not read the word of God. Ndungigia na witikio as long as ni ukorwo ugithomero utathomete kiugo kia Ngai. You need to read the word of God umenye urekaga, umenye murutire wake wa wira, umenye urekaga maundu maria mangi mothe, then you have faith in him na gwikire maundu manene muno thiini wa muturire waku na hote gukorwo agicenjia muturire waku. The reason why you see people ni turahota gucingwo thiini wa witikio-ini witu, turacingwo thiini wa witikio witu ni tondu ona wewe utwiroragira kana we uga ni urumagirire Jesu Kristo kana urumagirire okay, know what you are following. Na ni ndiga ati mundu wothe no arume, if you do not believe in Jesus Christ is okay. O ku urumagirira ri ndukimenye uria kurutaga wira akorwo wa unduire ri because me I don't fight unduire, I'm part of it, then rumirira ku no menye no urikire no hote gwika maundu maria mangi mothe. Niki tukorwo twi andu mekindirite thiini wa maundu maria mothe tureka. We need to leave people andu moy kuria mathiaga, andu matangiagagio ni undu ona uriku, andu moy kuria mathia na matingota gucenjio because today ngai no ka kuria gwe gwitu ndithia kuriria kwa Ngugi ni kuria tondu kuu ni kuo gwitu na ni njui. I don't have to research because I know. No ndamenyire niki ni tondu kurutwo ndarutirwo na ngiambia gukura na ngiambia guthii na ikinya uguo. But enda kumwira atiriri kwina mundu ranjuria atiriri Ngugi wa Karanja is I believe in God, ni njui ni numirire Ngai ni no mathina ndiga kugera. Mandiko migaga atiriri maundu maria mega makoraga andu aria metikitie na aria matetikitie. That is it. Then ibuku ria Luka mbere riri Luka mbere muhari wa 5 ri heragwo atiriri
ni hari, and you cannot go and confirm those creatures ndiraheana haha. Thiini wa itura rimwe ni kwari muthuri wetagwo Zakaria na kwari wetagwo Elizabeth. O eri mari metikitie Ngai mari athingu na matiari kawihia ona kariku na matiari na ucuke mbere ya Mwathani. No riri o mari akuru nake mundu gwitwo Elizabeth ari thata. So ona muthingu ona atari na ucuke othe mari thata. No ni agicokire akiheo mwana. Koguo ri moritu ri makoraga andu ari ega na andu ari oru. Ugithoma thirifu kura Ayubu wa mbere ri Ngai ni arutira Ayubu ira akoiga atiriri. Akoiga Ayubu akoiga akarutira Ayubu akoiga atiriri. No wonete ndungata yakwa gwitwo Ayubu ni mundu mwega, mundu tari na ucuke, mundu mwega, but mathina matua guka no mamakora niki thino ya Ngai ri gutiega maundu mari tupushaga. Sometimes it is your relative, sometimes it is your parent, sometimes it are those colleagues that you work together with. Gutikaga maundu mawika uguo, but really happiness, it is not absence of problem, it is to choose gukena ukimenyaga Ngai nowe ariho. Ngai nowe mwihokeku na Ngai no ukoragwo mwega muno na no uri gutwaraga maundu maria mangi mothe. I want to encourage every person who is watching us ndukanariganirwo ni kuria Ngai akurutite. The reason why we are celebrating tuna celebration thini wa Sunday ni roka kuria Ihura Stadium, all the Murio family or our friends or all those people. I remember hindi ndakorwo ngigera maundu maingi munderaga Ngai muthenya uria ukandathima muthenya tugatungana na twiri andu ati we niwe wikite maundu maya mothe. Do you know what we have on Sunday? It is to tell God ati we niwe uturutite guku na niwe utukinyite guku. We are grateful, ni twagucokeria ngatho nginya hau nginyite we Ebeneza on hau hagi niwe jetereire. Some of the people that are watching, people have really disappointed God. Ugithoma thini ibuku ria and I'm winding up. Ugithoma thini ibuku ria 1 Samuel, I think it is 15. Mandiko maigaga atiriri ati Ngai akinogio ni mundu gwitwo Saul. If it's another story that I love about Bible, because I love stories. Ati Saul ri nigetha na atuike muthamaki, he wasn't not even aware. Ndamenya ni gutuika muthamaki. Ngai niwe wa muthurire nginya ateo. And you go and read that story. It's a very interesting story. Agithia ng'ombe ciao cikiura, agithia agethwo, akiuga ndangihota gutuika muthamaki, akirwo the spirit of God is going to calm you no tuike muthamaki. And it's a very interesting story. You need to go and read about it. Na roho wa Ngai yoka ri akiingira thiini wa Saul na agituika muthamaki. But one day he was given an assignment from God, athia kanine mafururi fulani. Go and read. Ndikwenda gukuhe everything. But mandiko makoiga atiriri agitigiria ng'ombe mecigo gona. But hindira Samuel atumirwo kuri we ri, this is the bottom line. No ni gwadingi muno Ngai ni atukite disappointed muno kwina andu ana bararia ati rira Samuel athire kurora mundu gwitwo Saul ri ati athire kundu Saul eyakiire munara, you know, akeyakira munara because of the kingdom iri akite ati kundu andu mariugaga ati muthamaki ni wakite munara uyu na akaneneha muno. So the glory and honor that was to be received by God, Saul ni wakoragwo akiamukira. Mo mandiko maigaga atiriri Samuel akira Saul atiriri Ngai akira Samuel atiriri tia kuririra Saul hindi ingi uri ndimuregete. Na ri athire ri akira Saul akimwira atiriri Samuel akira Saul atiriri ni uratumirwo niki kiratumire ucenjia akimera hindi ndirarutire wira ucio wothe muka ucio ndiraigua ni uriku akimera icio ndirarutire cia gogo na akimera hihi gwathika ni kwega. Samuel akira Saul ati ni kwenda ngurira Mwathani aranjirire ni akuregete. How chapter yugaga atiriri Ngai akira Saul atiriri, when you are a child in your own eyes, that's when I chose you to be the king of Israel. And now because you have rejected the word, I have rejected you to be the king of Israel. Some of us, the reason why we cannot leave God, because it is the radar that you have used to be wherever we are. You cannot deny the process that made you to be wherever you are. Amo ituginya motu na marwa ma gukara twija ni kuhoya twahoire na tugifasti na tugithaitha Ngai agitutua kiwa tutwite. Some of us we used to fast, some of us we need to ona gukora andu matuhoere, and because God has uplifted us niki tutige kwiyakira minara ya gwithathaia ya kuna tari hinya witu ya kuna tari uhoti witu ya kuna tari ithu tukinyithitie hau. It has taken the heart of God for us to be wherever we are. Ni guoko kwa Ngai, ni gicoka kia Ngai, ni hinya wa Ngai utumite tukinya hau tukinyite. And on coming Sunday
all the members of the Murio family, I want to invite you personally. Demo invite in a very special way. Muthenya wa Sunday is a very good thing. Ona tuwika maundu maria mangi mothe tukoya ndagikoro ithano cia kwira mwathani niwe wikite omwathi nitwagucokeria ngatho. I have seen testimonies cia Ngai ekite maundu maria mangi mothe. Andu ingi muno matwiragira umuthi ni tondu wa githima giki Ngai ambiriirie na ni njui inyuĩ ni mwionagira nikio mutatwikaga swinged with all the stories that goes around ati ni muonete Ngai akiruta wira thiini wa channel weno. We have seen people God akioya kambuni tarari kindu agacinenehia cigatwika international companies. We have seen God kuoya andu matarari na riri na akamatua kindu. There are those people that watch us na makahonera meitanda-ini ciao. Ni kuri andu angi matwiraga when they are so down na makagia na hinya na makahota guthii kundu kumwe kunene. Umuthi ngiuka ndahurwo thimu ni mutumia turaire rugano rwake on Friday. Mutumia roigire ni araripirwo ni mwana ithatu. Ahurira njira atiriri, Ngugi wa Karanja, ni nyonete Ngai ni tondu wa gucera channel-ini yaku. I have thousands and thousands of testimonies of who people God acenjetie jikarire giti giki. Ni nyonete Ngai mwihokeku, ni nyonete Ngai agicenjia. Mutumia ucio njira atiriri, Ngugi wa Karanja, ni ngwenda gucokeria ngatho cia mwanya muno ni tondu riu muturire wakwa ni wacenjia because of the support that you people give. Mohiki maria mekirwo ha ti uhoro wa kauni na karo, it is not one. Hena mwiri turanyandikire hoya ranjira atiriri, why I'm talking about why I don't know the reason kira gituma Ngai ahe testimony ici. Aranjira atiriri, ni ngoka event yaku na muthurire ndageire ndona gwaku. I know like 30 couples mokire ro kuguo when they were single and today they are married and they are very happy. Ni twikite mohiki twanathi gukora andu matiganeire tugathi tukamathika twanathi tugeka maundu maria mangi mothe, and this has only be the heart of God. Tuheaga thousands and thousands of people, and you go and ask those people who contribute kwi mawira maria mothe turutaga. They have testimonies and testimonies and testimony. Na nilibwiraga ati aikoro ukuheana uku kwa Ngugi wa Karanja na wage testimony, don't give next time, don't, because githima giki kiheanirwo ni Kristo we mwenyewe akienda gukinyira andu arenda gukinyira nigetha akamatwikire giothe endaga. And I'm so grateful kwi andu othe matwirораgira, andu inyu mwitukaga gututhikiriria, andu inyu mutwendete, andu inyu murugama hamwe na ithui. Ni ngwenda kumucokeria ngatho in a very special way. Ndimucokerie ngatho ni tondu ria murugamite hamwe na ithui. Ngai witu amurathime, Ngai witu amuhingure mirango mingi. I pray for you daily, oro muthenya nigetha Ngai tuike wa kumuhingurira mirango muthereme na mukinyanire thiini wa maundu maria mothe mwikaga nigetha mutuike ukorwo mukigacira. So ni ngwenda kwi opportunity ino kumucokeria ngatho na to invite everybody who is watching us, kumu invite on Sunday. Undu mo ngenetie muno ri, there are the things that you cannot announce. Ngai atutumeire nginya andu aguka gubanga event ino matijoi, we have never met, but God has given them burden because it is for the honor and glory of his holy name. Tugathi kuwa Ngai ni mwega na Ngai ni mwega. Kristo igire atiriri, na nikio Murio family tuokire ni tondu andu acio matangithikiririo ni mundu, to give them an opportunity to be listened. Na ke Kristo akiuga atiriri, iyo aria kwa muthenya umuthi ni andu aria awa ahete matikanore ngamakinyia itura. That is my prayer. Ati andu aria Ngai atuhete thiini wa channel eno tukamakinyia itura riria mothe mendaga na Ngai atuike wa kumarathima na kimeka wega. We have seen all these people na ningwenda gucokeria ngatho all those people, na ningwenda ku request if you are there na ni utwendete na ni ukenagio ni mawira mothe turutaga na ni ukenagio ni wira uyu, please support us. We need a lot of resources gufanga ona tugubatara Ngai na tuhe wabici citu na twikire maundu maria mangi mothe. If God speak to you, support us na Ngai ni ukurathima na ni gugutwara, and kana guarantee you ati ni ukorokio na testimony muterigite kuona. Na basi tucia thimu turagwikirira hau, support us in all the ways that you can nigetha muthenyo ucio gatuika successful na tukagocari twaria mwathani ona tote guthina everybody na kirima everybody ungienda kuigwa, even if you have 100 or 200 kana kile giothe gitu support nakio,
ndugatuike left out. Aikorwo we a member of the Moria family, do not be left out. Hinde turathie na mbere kutugicokeria Ngai ngatho na tukamucokeria ngatho muno ni tondu wa maundu mothe atwikire, tukamucokeria ngatho cia mwanya muno tondu andu aria mu subscribe ga tuthii na mbere na gu subscribe, tuthii na mbere na gwika maundu maria mangi mothe. Aikorwo no uhote gutuhoera, pray for us. Aikorwo no uhote gutu support in all the ways, na maundu mothe ni magatuika makoro makinya. Tukwenda gucokeria ngatho even the companies, tukwenda gucokeria ngatho Promito Limited, Mr Jimmy Kagoni, na ni maita maingi muno ni henaga no rungiga atiriri, na niguo ndira kurikiria naguo ni atiriri niri. When I met Jimmy Kagoni, that is 15 years ago, almost 16 years ago, ndamwiguire radio-ini, na ndamwiguire radio-ini ringigwa something speaking into my spirit atiri, follow that man, he has your destiny. And for sure, mwanake ucio gwitwo Jimmy kana muthuri ucio gwitwo Jimmy Kagoni, all the great things that I have ever seen in my life, he has contributed for me to be wherever I am. Ateithagia mundu atoi, ateithagia mundu onire, na akinduikira mwega, without knowing that one day our destiny will come na tote gukorwo tugitungata andu ingi muno. Sometimes be nice to people, be good to people. Korwo wi mwega kuri mundu tondu you never know kana andu acio othe ni ukamabatara muthenya umwe. Ona hindi wigwa maundu magithii guko online, do not insult people tondu ni mararumwo ni andu aria angi. Tia gwitikira guthii gu participate kugea kirumi kwi mundu, ndugetikire ku recruitwo ni mundu kuheti mundu ungi utari na thina nake, tondu mundu kiria handaga no kia kagetha. Wahanda irumi no kagetha. Oguo the nature does not allow vacuum. Mutikana heneke ati kindu kiria mundu ahandaga no kia kagetha. Be a nice person, be a good person. Korwo wi mundu mwega wina ngoro njega, learn how to forgive, learn how to forgive and live a good life. Matuku maria mwathani atuhete maguikara muhuro uyu wa riua. So ningwenda kuya mweko uyu umucokerie ngatho, ningwenda gucokeria CEO Promito mwathani amurathime, ningwenda gucokeria Marvel Safaris for the good job, nigutikira gutuhe wira, ningwenda gucokeria ngatho Terrain Africa Properties Limited tondu agitikira kurugama mwe na ithui, Dama Mobile Spares, ningwenda kumacokeria ngatho cia manya muno, Global Tech Solutions, ningwenda gucokeria Kiharu Technical ngatho, ningwenda gucokeria ngatho ari othe matu sponsete in all the ways. Dabe Praise Lodge kundu kuria guothe tutindaga, ningwenda kumacokeria ngatho cia manya muno tondu wa wendo wao. Kinyua Monrad Limited, the Habrad Limited, all those people, Bishop Edward Mwai ningwenda kumucokeria ngatho in a very special way tondu agutikira kurugama Bishop James Kamura, ari othe matunyitagira in all the ways, ningwenda kumucokeria ngatho cia manya muno, na ningwenda kumrequest muthina bena gutuhoera because we need to see God muthenya wa Sunday, tukona Ngai agitutora thini wa ikiro kiria kingi na maundu mothe ni magatuika makoro makigacira, na ngamucokeria ngatho tondu wa wendo. Subscribe tuthina bena kunyitanira, tuthina bena ku impact mitore andu aria angi na maundu mothe ni magatuika makoro makigacira. Nie njitagwo Ngugi wa Karanja MCTV, na ningenaga muno twakorwo tukungira 15 years ya kuma hinde ndambire kumemerekia miaka 5 ya the Moria family na maundu maria mothe tutete gwika anda tucenjirie miturire. They will come there, we celebrate the God goodness na tucoke twire Ngai ni wega ni tondu wa maundu maria mangi mothe. So Ngai amurathime, Ngai agwike wega, and I start this week tuthina mbere na kuhoya no kuriagirira thutha-ini. Thina wega tigwo na wega tikagire tuna hindi wengi. Nie njitagwo Ngugi wa Karanja MC, mubui wa mbari ya marigo ni wega. Thank you very much. Ugacokia ngatho cia manya muno twina CEO wa Marvel Safaris. Kuhana atia? Utire na uru. No murathio ro wega. No turathio wega. Riu ri kirega tumagwita ha tukorete tukira andu uhoro wigie gukorwo magicera kundu kubuku tene, especially kahindine gaka ga Christmas. Hi muramabangira ta Marvel Safaris. Tariu ithui ni turabangira andu thabari cia nanja. Yani nja ya bururi. Kundu ta Malaysia, Bali, Singapore, you know, Zanzibar. Korea, Cape Town, na bado huko Kenya ni turamatwara kundu ta, you know, Mombasa, Diani, Masai Mara, Nanyuki, you know, all those places. Ugira customers ya Marvel atia? Kiringienda ndimere ni riri, angikorwo ni urabanga gutwara family yaku kana aciari yaku kana ciana kana murata, you know, mwanjie kubuku tene mutigatengere riria gutukire. So thank you ogu turakwira ogu tukwira ukite confirm ati thie na mbere na kubuku tondu wathi na mbere ukoro kibuku tene noguo wina advantage ya ukoro ugika maundu macio mothe. Hurathimu 0718 na maundu maku mothe ni magicotetwo na njira njega. Thank you very much for coming. Asante sana. Ndeto njega kuri we mwirori wa Ngugi wa Karanja MCTV ati kuma hindi twambiriirie wira wa gukorwo tukimemerekia riu turanina miaka 5 kuma hindi twambiriirie gukorwo tukihutia
miture ya andu ingi muno turakungitheka ni twakire andu manyumba makiria andu 65 tukamakira nyumba tukamahe indo cia nyumba na miture ya wega thina mbe kurwe gicenjia ni tuhete andu ingi muno irio kwina andu ingi muno tucereire na tugacenjeria miturire na ni tondu wa gitumi kiu uguo ni turakungwira miaka 5 kuma hindi twambiririe gukorwo tukimemerekia ni nani Ngugi wa Karanja ngakorwo ngikungwira miaka 15 kuma hindi ndambiririe gukorwo ngimemerekia aikorwo twina gutwikira kirathimo aikorwo wi mwa fan of the Murio family ni gwenda kunyita ugeni mweri 30 mweri wa November kuria Ihora Stadium kwambiriria thaa 6 cia muthenya nginyagia thinacara cia hwaini tukinyitane all the Murio family tugakorwo tukinyitana ku muthenya ucio mukeyumiria kanina kanene nigetha maundu mothe makahanika wega ni undu wa ugoci wa ritwa ria Mwathani ni Ngai uturutite kuria guothe aturutite niwe uturugamitie niwe tukinyitie haha tugatungana tukungwire mawiko make karibu sana.